Mutongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William Ruto mũthĩ nĩ atabanirie gĩikaro na macibũ anini ao na athuri a matũũra kuma ituri ciothe cia kaunti ya Nairobi kwarĩrĩria itemi rĩrĩa manyitaga harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na gũkinyanĩria gwa tabarĩra cia thirikari. Makadara sub-county team. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, president nĩ oririe macibũ na rũhonge rwa wathani wa matũũra matongoria mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũtua mũciĩ wa Nairobi gĩikaro kĩnene gĩa kũhũrana na ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ. Ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. O kahinda-inĩ o kau, president nĩ ateterithirie wĩrutĩri wa thirikari yake gũtheria njũĩ cia mũciĩ wa Nairobi na gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ gĩathira, na arĩa othe maronereria gĩko njũĩ-inĩ ici nĩ megũtũngana na marũrũ ma watho thutha wa kũrugũrio gwa tabarĩra ya Climate Works ĩrĩa gũkuruhania mbeũ njĩthĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ingine tukaleta pale. Akiaria ciĩgiĩ ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri, president nĩakũmithĩtie arĩa marahũra ũteti wa gĩkabira akiuga gũkũ nĩ gũcokia bũrũri na thutha. President nĩathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa bũrũri ũnyite itemi haro-inĩ ya kũhũrana na ungumania, rĩu akĩũria athuri a nyũmba kumi mahũrage riboti cia maabitha a thirikari arĩa metagia mahaki nĩguo maheane motungata ma thirikari. Naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will, ikishindikana tafuta namba yangu nitumie, kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Mwena-inĩ wake, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie maabitha rũhonge rwa wathani wa matũũra mongererwo hinya wa kũruta wĩra wao na athuri a matũũra mathukĩrwo kĩgĩna kĩa o mweri kuona nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthingatithia thayũ matũũra-inĩ. This team will never let you down. And any time you have a matter that you consider very important for your administration and for this country, and you call this team and assign them to do it, they will implement it expeditiously and to the letter. Handũ-inĩ hake, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũhũra ũteti na tabarĩra cia gũtheria njũĩ cia Nairobi, kũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũtheria njũĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gwaka werũ nyũmba iria ciatharirio hũgũrũ-inĩ cia njũĩ ici hĩndĩ ya mbura ya munĩko. Nobody should politicize or bring in other issues on the cleaning of Nairobi River. It is irreversible. It's a national security matter. We are not turning back. We are doing this not for politics. We are doing this for the sake of the country and for the sake of present and future generations. Handũ-inĩ hao, arũgamĩrĩri a nyũmba kumi na macibũ nĩ morĩtie thirikari ĩmakũrane na ĩgacĩrithie mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.